Jesu ni munene iwendo amage ini ngoro yakwa ndirakena ngoro yakwa gatuma kaigua we tondu wa muhonokia mundu angĩendwo nĩ akenaga akĩendana nĩ akenaga aya gũtirĩ ũtendete kwendwo wĩcama kwĩyũkia mundu angĩendwo nĩ akenaga akĩendana nĩ akenaga aya gũtirĩ ũtendete kwendwo wĩcama kwĩyũkia ni ngoro yakwa ndirakena ngoro yakwa ĩgatuma kaigua we haleluya ojera guoko gwaku mwathani akumio oya guoko wega Bwana Yesu asifiwe no ananĩrĩre gũkĩra ũguo Bwana Yesu asifiwe geithia andũ erĩ ũkĩmeraga wĩ mwega mwaka mwerũ na nĩndakena nĩ gũkuona abia mtu no akena muno nĩ kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ no mwĩre ya leo studio tupatie wimbo tuire Jehova wĩ mũtheru thĩno yothe na igũrũ nĩ ikoiga wĩ mũtheru ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru watheru gũtirĩ kerubi manere we modaru aderu gotiro anada Jesu deya to anane aduriare amirogoire nana manire maganire kaiwa moigana we Jesu deya to anane Yomosia kwa igotora Shugaga we muleru Indosio de iriasia kwa Sianere we muleru Jesu deya to anane Siana siakwa siaderere Nasuge we muleru Muliwa Arugame Anerere Oigewe Habara diamoko uga kaine muleru We muleru We muleru Aderu Gotiro
ũkĩũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane ĩno yothe na igũrũ nĩikaira wĩ mũtheru ciũmbe ciothe irũgame nacio ciuge wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru watheru gũtirĩ ũkĩũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane. Niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga matunda arũtinagia akarũte, naruo rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ arũcehaga nĩgetha rũciarage matunda maingĩ. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgũkwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o ta ũrĩa twanĩrĩra kĩroko gĩkĩ atĩ Ngai ũkoragwo wĩ mũtheru. Ciũmbe inya ciĩ muoyo na mĩromo itũ noguo ĩkwanĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ gũthera nĩwe Ngai ũtũraga muoyo. Ũkoretwo mũthamaki wĩ mwĩhokeku, harĩa tũkinyĩte Jehova nĩ hinya waku. Tũragũcokeria ngatho mũthamaki nĩ ũndũ wa ibada ya ũmũthĩ, Sunday ya kerĩ ya mwaka ũyũ mwerũ. Jehova nĩ twahoya presence yaku tũkĩambĩrĩria, nĩ twahoya gũkorwo ho gwaku Ngai tũkĩigua kiugo, nĩ twahoya gũkorwo ho gwaku Jehova tũgĩkũinĩra, nĩ twahoya mũthamaki ũrĩa twaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũguo tiguo tũkuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya gũcemania nawe kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, nĩ twahoya gũcemania nawe thĩinĩ wa ibada ĩno, nĩ twahoya mũthamaki ũtũthamakĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona marĩa mothe tũkũruta arĩ mũthamaki gũkũinĩra, arĩ kũheana mũthamaki indo citũ, arĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Jehova, nĩ twahoya igũkinyĩre na mũtararĩko mwega na cia kũhutia Mwathani ũtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ othe mekũhũthĩka thĩinĩ wa ibada ĩno, twaria Roho Mũtheru wa Ngai akorwo igũrũ rĩao, nĩgetha mũthamaki kĩrĩa mekũdeliver metikũdeliver mũthamaki na ũkawaida, no Jehova mũthamaki we shall receive the extraordinary thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetia mũthamaki hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Praise team. Hallelujah, Bwana asifiwe. Oya guoko gwaku Sunday ya kerĩ mwaka ũyũ nĩ mwerũ mũno, no mũhe high five your neighbor. Ndũhe neighbor yaku high five. Nĩ mwaka mwerũ. Ni tũgĩthiĩ gũtungata Mwathani. Bwana asifiwe. Tũgĩthiĩ kwambĩrĩria tarora kana neighbor yaku ũmũũrie ũcio atarĩ kuo eko. Toria neighbor yaku eko mũthenya ũmũthĩ. Neighbor yaku rĩ eko ũrĩa mũikaranagia nake rĩ hihi nĩ mwaka mũkũrũ aratigirwo kũ? He kaũndũ wa kwĩra. Bwana asifiwe. Tara kwĩra Mwathani nĩ gũkena na kũrũhia mwaka ũyũ tũkĩambĩrĩria nĩ tondũ there is joy in the house of the Lord. Bwana asifiwe. Tupigie Bwana makofi na tushangilie. Shikanisha mikono yako twende. Shikanisha twende. Negokena. Yeah. Negokena. Kugoca ihinda rĩrĩa maithe magana. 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 1, 2, 20. Place 20. Yeah. Negokena. Kugoca ihinda
Onegokena negokena Otigane wetogereko Etigane wetogereko Onegokena negokena Onegokena negokena Aya luki abone luka yeah Aya
Ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno. We Mwathi Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. namo Mathaitha makuoka marũmbũiya. nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho. Ndonyeire hingo ciaku We na Mwathi gĩkeno. tondũ naniĩ Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. namo mothe Mathaitha makuoka marũmbũiya. nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu Kumana gocira gũcokere. Mwathi we Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. Kumana gocira gũcokere. nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu Kumana gocira gũcokere. Mwathi Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. nawe Mwathi Gocira gũcokere. nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu Kumana gocira gũcokere. Mwathi Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. Kumana gocira gũcokere. rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori Ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. tondũ naguo Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ. nawe Mwathi Ũkĩrũmbũyagia na ũkĩndeithia. rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori Ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. tondũ naguo Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ. Ũkĩrũmbũyagia na ũkĩndeithia. nawe Mwathi Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Kumana gocira gũcokere. Mwathi we Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. ramazakatabazokotolalamasari Gocira gũcokere. nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu Kumana gocira gũcokere. Mwathi we Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. Kumana gocira gũcokere. aya luka ũyũ mwathani nĩatwĩkĩte wega. Hey! He deserves our praise this morning. Lord, we exalt you, Jehovah. Ramazekete basokotala babazayo. Ni nani kama wewe mfalme? Ni nani? Hey! Igũterera ndũire njetereire. Njiguaga mũgambo waku ũkiuga, mwana wakwa no ndĩroka. Nĩgũthekia ũtheketie, thutha wakwa ũkarũtua wĩra. Ũkanyarũra gĩconoko gĩakwa, ũgagĩtua kĩrathimo. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha, nĩtwakwĩhĩta mbere. Mwathi amũkĩra ngatho kuma twana. Ona nĩtũtwarĩte, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha, nĩtwakwĩhĩta mbere. Mwathi amũkĩra ngatho kuma twana. Nĩndikuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Ruka tukimalizia. Korogewe. Kĩonde rĩu wambararĩtie rũya rwakwa, ngorera therũka gĩkeno. O rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico, gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ. Nawe ude moririka, koina tugane wewe, tokinyi
fiaba Nini twagwina ebeneza Amokera gano kumakori Tona niko twanite wega Tona wega Aduri ne mwete irwa moyo Wauke mwinera gaya Tene aduri ne mwete irwa moyo Wauke mwinera gaya Tene atumia ne twete irwa moyo Wauke mwinera gaya Tene kanitha ne twete irwa moyo Wauke mwinera gaya Tene moutia ne wete irwa moyo Wauke mwinera gaya Tene ona iri ne twete irwa moyo Wauke mwinera gaya Tene na ne kiotha ciakinyĩrĩra Wauke mwinera gaya Tene na ne kiotha ciakinyĩrĩra Wauke mwinera gaya Tene tũrũge nĩ twĩte irwa muoyo Wauke mwinera gaya Tene tũrũge nĩ twĩte irwa muoyo Wauke mwinera gaya Tene tũgoce nĩ twĩte irwa muoyo Wauke mwinera gaya Tene tũkenda nĩ twĩte irwa muoyo Wauke mwinera gaya Ithuĩ twĩmanage tũkendie Jehova Ithuĩ twĩmanage magũkendia Jehova Tũrũge na hinya tondũ twĩmanage Ithuĩ twĩmanage magũkendia Jehova Reka rũĩ tuge twĩmanage Ithuĩ twĩmanage magũkendia Jehova Tũgoce na hinya tondũ twĩmanage Ithuĩ twĩmanage magũkendia Jehova Ona tũkĩgoca tondũ twĩmanage Ithuĩ twĩmanage magũkendia Jehova Ruga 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 Twende Ruga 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 Niko haragana Niko haragana Niko haragana Niko haragana Mwathani waira Niko haragana Ekera kerore Niko haragana Nitukwambarario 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 Mwathani waira Nitukwambarario Ekera kerore Nitukwambarario Tũtiĩrĩra rĩngĩ Tũtiĩrĩra rĩngĩ Tũtiĩrĩra rĩngĩ Tũtiĩrĩra rĩngĩ Mwathani waira Tũtiĩrĩra rĩngĩ Ekera kerore Tũtiĩrĩra rĩngĩ Nĩtũkũgĩa mbia Nĩtũkũgĩa mbia Nĩtũkũgĩa mbia Nĩtũkũgĩa mbia Mwathani waira Nĩtũkũgĩa mbia Ekera kerore Nĩtũkũgĩa mbia Tũtingĩrumĩka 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 Mwathani waira Tũtingĩrumĩka Ekera kerore Tũtingĩrumĩka Twĩna hinya mwerũ Twĩna hinya mwerũ Twĩna hinya mwerũ Twĩna hinya mwerũ Mwathani waira Twĩna hinya mwerũ Ekera kerore Twĩna hinya mwerũ Nĩtũkwambarario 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 Nĩ Mwathani waira Nĩtũkwambarario Ekera kerore Nĩtũkwambarario Patia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Weka mikono juu ya kichwa chako na mtukuze Yesu. Celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Lord, we give you praise. Worship you, Jesus. Lord, we thank you. Neda gotongelia gai. Neda godada ya gai. We gai wa gai sio. Moda
Totika koinera twekabo Totika gotukata twekabo Muthenya uyu wa Monday
Erohia irekanĩra citũ nawe ũtũcerere mũthamaki ũtũririkane Ngai ũtũrathime Ngai witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Have your visitation, our Father, over this place, our Father. We call unto your presence. Nitwagweta Ngai witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũkũtũcerera Ngai ũtũhingĩrie mabata ma ngoro citũ Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũkũtũcerera Ngai witũ. Ithuĩ nĩtwarega gwĩtanagio na thĩna, ithuĩ nĩtwarega gũtungataga twĩ ngombo cia mĩrimũ, ngombo cia mathirĩ. Ithuĩ nĩtwarega mũthenya wa ũmũthĩ. Tumekataa, sisi tumekataa katika jina la Yesu. Tunakuomba Yesu, uwepo wako Bwana uishi nasi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Father, we are still in the beginning of the year. Twahoya Ngai ũtwarane na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũgendo rũrũ nĩ rũhũthe nĩ ũndũ waku Ngai witũ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twabona Mekuru yanika naire masyanenea teithia Ngai wakwa ikanorere kuo jeruhiria hinya tuweka munangoria Diego kweoka ona kuridu ekuru yarika naire masyaneneha teithia Ngai wakwa tikanorere uo jeruhiria hinya tweka mũrongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani, ati tukiambiriria mwaka uguo twambiriirie Ngai Mwathani nitukwenda gutwarana hamwe nawe, nituguthathaitie mathaa maya ma mĩaraho Mwathani, nitugite we niwe Ngai uria tukwenda, we niwe Ngai uria tukwenda gutwarana hamwe nake. Nitugite Jehova Ngai we uri Ngai uria mutheru Mwathani, nitukwiriria tuthere tawe Ngai, nitukwiriria Mwathani tugwe na ngwatanĩro njega nawe ithe witũ hamatu-inĩ. Receive all the praises this hour, O God. Amũkĩra ngumo na ũgoci gĩtĩo na riri Mwathani. Tũradeclare atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Tũrenda kũnyitanĩra na athuri arĩa 24 Mwathani, arĩa marauga ũtukũ na mũthenya ti therũ atĩ wĩ mũtheru. Ũguo nĩguo na ithuĩ tũrauga na tũnua twitũ na ngoro citũ atĩ we wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩtũkwenda Jehova Ngai gũtwarana hamwe nawe Mwathani. Twaingĩra ihingo cia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani twĩna ngatho nyingĩ Ngai, kuona ti therũ nĩ ũtwĩkĩire Mwathani, na nĩkĩo utuhotithĩtie Jehova Ngai tũgoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku kĩrĩ kiumia gĩa gatatũ Mwathani,
kia mwaka uyu utuhete wa 2026 ni tucoketie ngatho ni tondu wa mawiko maku ni utwikeire uturi onta mundu kiumbe Ngai ni utwikeire tuli ta families Mwathani ni utwikeire tuli ta nyumba ino yaku ino Mwathani watuheire tukage na nigetha Jehova Ngai tukamatha irio cia moyo kigongona githeru ni tuonete utwikeire Ngai twarora nanja Mwathani tukona uria wikite tuona maendeleo maria mathiite na mbere thiini wa nyumba ino yaku Ngai tukiona Mwathani cukuru ya magegania tukiona Jehova Ngai ona maundu mariko turathie ko launch oh God tukamenya Jehova Ngai macio ni mawiko maku Mwathani tukiona Jehova Ngai ukiongerera ndungata ciaku cia uruti wira waku wa wira Mwathani tukamenya indeed it is your heart oh God tutire na ciugo njiganu Mwathani cia gukwira ni wega Ngai no ni atirire ithe witu itharire ni amiaraho Mwathani twakuhoya wamukire igongona ria ngatho rira rimite ngoro-ini citu Mwathani receive all the praises receive all the honor marama amiaraho Ngai witu ni atirire kigongona githeru ni tui Mwathani tutikinyaniirie ikiro cia uria wendaga Ngai ni tunyihiirwo Mwathani na njira imwe na iria ingi Ngai tukaga Mwathani kuhingia uria wendaga ni tukuhitiirie Ngai witu na nikio marama Jehova ni turenda gukuhoya Mwathani na undu wa tha ciaku Ngai that ni ungitutheria Mwathani ni turenda gukurutira igongona no ni atiriri Ngai no tume ogwo Mwathani tungikora ni twitukanetie ni twagite Mwathani gwitheria na nikio mana Ngai thaitu twakuhoya ni ungituigwira tha Ngai give us another chance oh God that we may fellowship with you oh God cleanse us oh my Father where we have fallen short of your glory we pray that you may forgive us wash us oh God clean us oh Father na nigetha ithe witu amatuini ogwo Jehova Ngai tukaga nyumba-ini ino yaku week after week oh God Mwathani tutikana umage ogwo tuhu Mwathani ni turenda gukwirekereria hari we Ngai na turugame na kiugo giaku Mwathani kiria kioigire wega atiriri Ngai ati Mwathani tungikage na witikio munini uria wigaine mbegu ya karitari Mwathani ni tukaragiria irema na igatwika cia guthonga na riu thiini wa miturire itu muturire uturatura Ngai ni turi na irema Mwathani kuri na maundu maturituheire Ngai kuri maundu turona matithiete uria tungienda Ngai oh my God Almighty turenda kurugama na kiugo kiu giaku na tu declare irema iria turi nacio irema cia ndwari irema cia wagi irema cia hardships cia mithemba mingi irema cia biashara kwaga guka wega irema nyingi Ngai witu amatuini maundu maria turona matarathie wega thiini wa bururi witu Mwathani Jehova Ngai ni ndakuhoya ona ngiheraga Mwathani kuria Jehova twaneuriria Mwathani tukarora atongoria bururi Ngai witu tukakorora na kuriwe Mwathani tukimenyaga kuna Ngai witu that we niwe uheanaga ona atongoria acio Mwathani ni turakuhoya tumamorere Ngai witu irema ici Jehova Ngai na kiugo giaku Mwathani kiria kiugaga nigiaturaga ona irema twememorere irema ici Ngai irema cia wagi tumamorere irema cia ndwari tumamorere irema cia merimu turorore irema cia economy guthuka Ngai witu may you level them oh God tuhe Mwathani oh God na uria kiugo giaku kiugite those hidden treasures we are declaring oh ni mwaka wa mavuno katika jina la Yesu we are declaring in this altar God we are going to give us more testimonies Mwathani ni tuonete andu aku magiuka gucokia ngatho Ngai witu no ni atiriri Mwathani we still want to believe oh God that you are giving us more testimonies thiini wa mwaka uyu wa 2026 ni turenda ku declare in this very altar that tutikugia na maundu Ngai witu mana turagiire na mwaka wa 2025 many deaths in this church thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we cancel that spirit now thiini wa ritwa ria Jesu nitwakuhoya Ngai twehutirie itu riri Mwathani itu riri nitwauga tutigotufuata mwaka uyu wa 2026 nindi Ngai witu amatuini ni mawira maingi ugutuhe thiini wa giikaro giki thiini wa ritwa
rĩa Jesu twarana hamwe na ithuĩ Mwathani, twarana hamwe na ithuĩ Ngai witũ, namo maũndũ marĩa mothe Ngai witũ marĩa ũngĩtwĩcukĩra marĩa mangĩgiria Mwathani ũtuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twakũhoya tũiguĩre. We want to shed every form of sin that we may be able to be right, Lord, to learn this race, oh God, Lord Almighty, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We worship you this afternoon and we trust in you, oh God. We trust, oh Father, that you are going to do a new thing, oh God, in this church. You are going to create ways, many ways, oh God, that we shall be able, Father, to celebrate your doings because you are God, my Father, and you speak. No gigego kararia Ngai, gutigire mundu ungikararia Ngai witu. Tweke wega wabaneria hamwe na ithuĩ, and it is in the mighty name of Jesus twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, mũnene waku nĩ ũke tondũ wendaga nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, twe mũthiri cia tũigana na twere mehia na ũtũhe mehia maitũ tondũ ithuĩ tũhagĩra matũhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tupigie praise team makofi, na wewe ujipigie makofi. Mwathani tũkũmũhũrĩra karuhi atia? How will you celebrate our God? You can do better than that. You can celebrate Jesus more and more. Thank you muno nĩ ũndũ wa session niyo ya praise and worship. Rĩu tũgũthiĩ session ya presentations, na koguo ngũhe andũ anini muno nigetha tũhote gũthara mathaa. Koguo group A deacons a group A mũngĩrĩ haha nigetha nake Rispa eharĩrie, Shiko Alice eharĩrie, tũhingĩrwo nĩ kwaya. So group A deacons. Wagere
makofi mazuri. Mwikare thiini wa mwathani na muciare macuda mega nake mwathani agutware mwana wanyu mutikana mwega-ini wa mwathani mutungate mwathani mwaka wa 2026 nake mwathani nekumunyita guoko gwake kwa urio no mugutoria no mugutoria no mukurathimo no mukuheo no mugutonga no mugwika wega no mugukenio ni Ngai. Mchungaji. Thank you so much. Kwa hivyo zeni nyote. Okay, tunashukuru Mungu kwa nafasi njema ambayo nimeelezwa nyinyi ni deacons. Yes, I keep asking because I'm still new to you. This is a good gesture ya kwambia mwaka na uhoro wa gutungata Ngai mwe hamwe na still kuonania ngwatanĩro yanyu mwe hamwe na mukehokerwo maundu maingi muno ni kanitha both kuma hari team ya thuri and the membership. Na toguo chairman auga Ngai ni kumwika wega amuririkane in the midst ya kugaya mathaa manyu ma guka gutungata kanitha gutigwo guku andu othe mathie mukirikiriria tigirira maundu mothe me sawa. Ngai amwikage wega na mutikana noge ni gwika wega tondu Ngai witu nake ndari hindi akanoga ni kumwika wega. Members, we do this on your behalf. Kwa hivyo mtasimama tuombe mashemasi hawa. Nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya Jehova mwene hinya wothe. Wone woheanaga mahinda mwathani, we niwe wamuraga nginya indo iria mwathani tukoragwo nacio gacitwa citu na gategete ga icio ciothe mwathani ugatwihokera wihokeku munene tini turi amuraga imwe mwathani tukarehe nyumba-ini yaku. Aya ni deacons cia kanitha uyu Jehova na mwathani mwega ni macokaniriirie iheo ciao ati mwaka mweru kiambiriria ni mekwenda kuingira mabuku-ini ma kiririkano ati Ngai mwega wira waku ndukarugama na nigetha mawira-ini maria marokaga o rucini me ma kwandikwo kana ma kwiyandika Ngai mwega ukamarathimaga na nigetha makonaga gia guturia nyumba yaku gia guturia micii yao ona kuririkanaga andu angi mena mabataro matura-ini maria maikaraga. Twaregana na undu wothe mwathani ungimarigisha kana umahe thina. We come against any bad spirit or counter attacks iria mwathani ngoma atumaga kuri ndungata ciaku riria ona makiruta wira mwega. Rathima ndungata ici ciaku mwathani athuria na atumia. Ngai mwega ona wike wega uririkane family ciao, uririkane haria hothe marokaga, uririkane gacira gothe mageraga, uririkane ngari ciothe mahaicaga. Ngai mwega umatheremie no meke wega. Twandikire ati mwaka uyu ni mwaka murathime iguru ria miturire yao na nigetha Ngai mwega matikanage muthenya ona umwe ona matikana kinya hindi mangirira, but they keep on counting your blessings from this particular moment. This is our prayer of faith in Jesus name. Amen. Amen. Thank you. Nimugaithagio ni mutungatiri wanyu riria mweka uguo kaide mugaithie tondu ni nie ndi guku muthi. Eno ni group ya group A. Thank you. Yes. Togoretio ni dereva wao ni Karo, uyu ni Karo mchungaji, ni coordinator wa group eno. Karo so tu the other mara. groups you imitate Karo. Yes. Ngai amurathime na mweke wega. Thank you. Mutikana noge ni weka wega ni tondu uguo mwathani arauga. Ikonyoka mukamwira nda mugeithirie. Thank you. Respect Kabiri. Ngai ni mwega hindi ciothe. Njitagwo Rispa Wanjiru Kanja na ni honokete miarahuko ya umuthi. Ndina gikeno ni tondu wa guka thiini wa gikaro giki. Ni ndehetwo ni muthuri wakwa niwe uyu haha na tutungataga kanitha wa PCA Kayole twi ada Reverend Mwaula Simon niwe uyu na nitukenete ni ciamani gutuhe kanya gaka guka guku nigetha tuke tu represent rwimbo ruria ndina ruo ndiraruguria mweri 8 wa keri kuria PCA Kayole na nindamukaribisha tupatie. Hallelujah.
Nĩmawigai wendete ciana ciaku rĩrĩa ũgũtua kũmarũĩrĩra wĩkaga ũguo na ũcamba mũnene tondũ ũguo nĩguo ithuĩ tũkũĩ we ũrĩ Ngai kĩhoti wa mothe we ũrĩ Ngai mũnene wa ita we ũrĩ Ngai. Nisaidie na makofi kidogo. Haya. Ogathereria Ngai wako. Nĩmawigai wendete ciana ciaku rĩrĩa ũgũtua kũmarũĩrĩra wĩkaga ũguo na ũcamba mũnene tondũ ũguo nĩguo ithuĩ tũkũĩ we ũrĩ Ngai kĩhoti wa mothe we ũrĩ Ngai mũnene wa ita we ũrĩ Ngai mũrũi bara nĩmawigai ũtahotagwo ciana cia Isiraeli rĩrĩa maumĩtwo nĩ mbũtũ nene ũgĩthondeka njĩra iria-inĩ tondũ wĩ Ngai ũtahota we ũrĩ Ngai kĩhoti wa mothe we ũrĩ Ngai mũnene wa ita we ũrĩ Ngai mũrũi bara nĩmawigai ũtahotagwo Nĩmawigai ũtahotagwo ũkĩnyana nĩ kana ke nĩmawigai ona ingĩgerera mũkuru wĩnduma ota ya gĩkuũ niĩ ndingĩtigĩra tondũ wĩna niĩ ndĩ mũhotani nĩmawigai ũtahota we ũrĩ Ngai kĩhoti wa mothe we ũrĩ Ngai mũnene wa ita we ũrĩ Ngai mũrũi bara nĩmawigai ũtahotagwo rĩtwa nĩ ũkombo-inĩ wa shaitani tathikĩrĩria wega Yesu okire ũgĩtũhatũra ũgĩtũruta nduma-inĩ nene ũgĩtũrehe ũtheri-inĩ waku we ũrĩ Ngai kĩhoti wa mothe we ũrĩ Ngai mũnene wa ita we ũrĩ Ngai mũrũi bara nĩmawigai ũtahotagwo atiĩtagwo Ngai gũtirĩ kĩndũ ũngĩiganania nake gũtirĩ hĩndĩ arĩ aremwo rekana rĩ mũnene wa nene Yesu witũ arĩkia kũhotana ũhotani ũcio agĩtũtigĩra agĩtiga thũ ciothe rungu rwitũ haleluya ithuĩ tũrĩ ahotani we ũrĩ Ngai kĩhoti wa mothe we ũrĩ Ngai mũnene wa ita we ũrĩ Ngai mũrũi bara nĩmawigai ũtahotagwo athikĩrĩria rĩngĩ hau Jesũ okire ũgĩtũruta nduma-inĩ nene ũgĩtũrehe ũtheri-inĩ waku kĩhoti wa mothe we ũrĩ Ngai mũnene wa ita we ũrĩ Ngai mũrũi bara nĩmawigai ũtahotagwo inaitwaga makofi kwa Yesu we ũrĩ Ngai mũnene wa ita we ũrĩ Ngai mũrũi bara nĩmawigai ũtahotagwo tumsaidie na makofi kidogo tunapochezea Yesu mũrathimwo nĩ Ngai witũ nĩ mũnene Ngai witũ ndahotagwo nĩ kana ũkĩingĩra YouTube-inĩ cianyu subscribe Pakaja na mũkorwo mũndathimĩte mbarikiwe haleluya Shiko Alice kuja
kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru aya matarĩirwo nĩ Ngai aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria majiaro mendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria majiaro mendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki ithuĩ tũhana mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ taki. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ũranyona njĩka ũguo? Haleluya. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma nĩ sorry nĩ kũrĩa ndagĩka ciaku no nginya ingĩuga ũguo. Nĩ ũĩ nĩkĩ? The last time ndokĩte gũkũ social ndetĩtwo nĩ Amy Chris na wĩira wa Ngai niwe wahete fare ĩrĩa ndokire nayo niwe waheire no ũmũthĩ ndĩna kĩama. Haleluya. Ũmũthĩ ndĩna kĩama na nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera nĩ mũira wakwa niwe waheire fare ya gũka no ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrĩhĩire. Haleluya. Kĩu nĩ kĩama gĩa kũrahĩra Ngai nĩ tondũ kũu nĩ guoko kwa Ngai akũhete mbia atĩ ndio nĩ kũrĩhĩrwo ndarĩhĩirwo fare ngaheo fare no ũmũthĩ nĩ atũmire nĩ ahete ciakwa akahe nyingĩ nginya akahe cia mũiganĩra atĩ ũmũthĩ nĩ Ngai ũhete na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoka gũkũ PCA Sociani ngoka na ngari yakwa. Haleluya. Ũcio nĩ wĩira wa gũkũũmĩrĩria. Ngũũmĩrĩrie we ũrĩ na kaũndũ ũtanyĩire Ngai wĩyũmĩrĩrie nĩ tondũ ũrĩa ndokĩte riri ũrĩa ndĩnaguo tiguo thaa ici ndĩnaguo ũrĩa ndokĩte naguo arĩa manyonete last time no mauge atĩ Ngai nĩ acerete gwakwa ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arocera gwaku arotũma maũndũ maku magĩrĩre arwĩkĩra mũcamo mũtũrĩre-inĩ waku arokũhumba na riri atĩ ndũgabataraga kuonania we wĩ mũririkane makuona makamenyaga wĩ mũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niĩ njĩtagwo Minister Shiko Alice na ndĩ mũhonoku na nyinaga ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa gũkũra mũtũrĩre wakwa. Amen. Na nĩ nyinĩte rwĩmbo ngwĩciria tũkũrũina live nĩgetha mũrũgame mũnyiriri. Haleluya. Amen. Ndĩrenda tũine live. Jaura ishakirene nene na noya Jaura merigo shane de moritore morekera makina makwa narete nonore So
ndũngĩkona ũru mbere ta kũhoya ũkahinga Ũcio-inĩ witũ ũru mbere ta kũhoya ũkahinga wĩra-inĩ wakwa ndũngĩkona ũru mbere ta kũhoya ũkahinga ndũngĩkona ũru mbere mbere ya ciana ciakwa kũhoya ũkahinga ndũngĩkona ndũngĩkona ũru mbere Tupigie makofi mazuri. Siupatie jirani yako high five, umwambie usikose saa 8. Unajua kwa ibada masaa ni machache, no thaa 8 tugukorwo na kahinda gothe ni undu wa kuhingura district citũ Shikwaris ni gukorwo kuo na ini othe asociani na Rispan tugukorwo kuo nigetha we make the day colorful as it is supposed to be. Shiko ni aruta wĩira Shiko ni aruta wĩira ndingĩriganĩrwo wadirikaneire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩgĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba gĩkĩ gĩa society gĩtire rĩtwa gĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu ya haya madhabahu. Choir, it is your time. Choir.
Appreciate kwa makofi. Asanti sana wanakwaya wetu na mahinda maya nĩ makuhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Reverend Simon Mwaura. Ciana irehwo nĩgetha ihoerwo. Watoto Okay, tulete watoto. Karibieni hapa. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega. Okay, nitauliza zote tusimame. Tubure uria twitikitie nigetha turikie na mahoya. Imewekwa kwa Kiswahili, kwa hivyo tutatumia lugha ya Kiswahili. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu,
aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka, kapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Nitwagutia muno Mwathani ni tondu wa ciana ici ciarehwo haha mbere ya kigongona giki. Ngai mwega tukimaneana kuri we ni tondu nitucoketie ngatho ni kumaheo kuri ithue. Tugakena ni tondu Jehova mwega, kanitha wina ciana wina rucio, ni tugutia ritwa riaku ni tondu na waciari ithe witu mwega kumahe ciana ici, ona kanitha wa sociani aciari makerutira kumarehaga kumahariria kumeka maundu mothe mabataranitie nigetha makinyanirie gukorwo haha. Tugakena Jehova tondu wa kumahe gwa gukoma, kumahe irio, kumahe ugitiri wa thibitari. Jehova mwega ona kumatuga na gikeno gia kuikara na aciari ao kana aria mamareraga. Tugacokia ngatho ni aya marahota kwirehe na maguru mao na arame moko-ini ma aciari. Ngai mwega etikira kumairigagira na tha ciaku na wega waku mahinda mothe. Jehova gutiri mwana ona omwe tungienda one uru, tungienda othe makure na thayu. Na kwikwa kwi mwana uragera hatika-ini undu wothe uramuthinia mwiri kana ona ugima-ini wake wa mwiri, Jehova muhonie ni tondu wina hinya. Tukuhoera aciari aya Mwathani matikanage kindu mangihe ciana ici in terms of irio kana mahuthiro mothe Mwathani ciana cingienda. Marathimage biashara-ini ciao na mawira-ini ma kwandikwo, na makirio mahe wendo wa kwenda ciana ici, merutage ni undu wacio, makehinga ona makeheana. Twahoera ona arutani ao thiini wa church school, twahoera kanitha wothe ni tondu wa gukirieti mathaa ma kumahoera na kumathomithia. Ona twahoera membership Mwathani ithe witikitikira kumarathimaga na kumeka wega ni undu wa Jesu Mwathani witu. Amen. Thank you. Thank you. May have your seats. Tuigue tukianirwo maundu ni Elder Joseph Gojiri. Karibu. Hallelujah. Praise God. Mwathani agocwo. Nitukoya kana gaka gututangathe maundu maria turi namo thiini wa kanitha uyu, na nikomba kunyita ageni inyuothe mukite ara maratona thiini wa bururi uyu na matire kanitha uyu mari mitambo-ini, ona aria othe mari nja wa bururi othe tukamanyita ageni. Iki kiri kiumia gia keri kia mwaka uyu wa 2026. Tukauga muigwe munyititwo ageni muno na mchungaji witu Reverend Gikonyo na utongoria wa kanitha uyu utongoretio ni Dakaraja na aramati a kanitha uyu aramati gacikaro nimo RCC muigo acio othe mamunyitite ageni na muigwe muri haria hagirire. Matangatho namo ni mauga ati muthenya wa umuthi ni gutukuhingura district citu ile twahingite mwaka muhituku mweri 13 2025 December ni tukuhingura umuthi thaa 8 na tukamenyithio niguo gukorwo kuri na revival yo ina theme iretwo excelling grace, utugi wa kwambata inyuothe muke after kikuyu service na kuma thaa 9 ni tuguka ni tugutungatirwo na Ngai na gukorwo hamwe na ithuothe. Health board ara mari juti ni Susan Wairimu na Benson wa Joy Mariku. Susan na Benson ni mwacio no mari juti ugigwa thina o wothe ni watawa mai undu o wothe ukibatara acio ni maguteithia. Tuli na a prayer and fasting ira ikambiriria mweri 18 21 days prayer and fasting kuhoya na kuhiga kuri kambi mweri 18 mweri uyu tuli wa January na tukarikiriria climax mweri 8 mweri wa keri na climax iyo ni tugakorwo na covenant renewal kana kwelohia mihitwa mweri icio 8 wa keri. Koguo launching yayo igekwo kiumia giukite after June kikuyu service niguo gwekwo launching
ya mahoya maya ma thiku 21 nĩ magatongorio nĩ LCC office. Umuthi tũrerwo youth na teens othe marĩ gũkũ tũrathoma hamwe nao. Gĩkuũ nĩ gĩtangathĩtwo kana gĩkoneka kĩa nyina wa mũndũ gwĩtwo Jimmy Mwangi wa Shira wa district ya Busara, tukamenyithio nyina wao nĩ ahurũkĩte, na tũkerwo atĩ macakaya ma gĩkuũ gĩkĩ magakorwo marĩ gũkũ kanitha-inĩ wa Sociani mũthenya wa gatatũ nĩguo Wednesday mweri 14, na mathiko magakorwo marĩ mũthĩ ũcio ũrũmĩrĩire wa kana kũrĩa Naikuru Ndũndũri gwa Kĩongo. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoera family no ya Bwana Jimmy wa Shira, na tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria gũka gũcakaya hamwe nao mũthĩ wa gatatũ na kũmanyitirĩra mũthĩ wa kana magĩthiĩ kũhurũkia nyina wao. Mwathani arathime family no ya Bwana Mwangi. Mwena wa gĩthomo nakuo nĩ kũrĩ cukuru ĩrakirwo kũndũ gwĩtagwo Kahawa Sukari, andũ metagwo cukuru ĩretwo PCEA Buthi Girls Senior School. Cukuru ũrĩ Kahawa Sukari, na makauga atĩ nĩ maraheana ithomo cia STEM arĩa marĩku CB pathways. Rĩu ithuĩ twenda gũtarĩrio mũno maũndũ maya, nĩ twatukanĩrwo mũno tũgĩe matangatha, twenda gũtarĩrio mũno ũhoro wa STEM na social sciences. CB pathways mena STEM, social sciences, arts and sport science. Ũgĩkorwo ũrĩ hau na wĩna mwana wa mũirĩtu ũrĩa tũramenyithio atĩ PCA Buthi Girls Senior School ĩno ĩrĩ Kahawa Sukari, maũndũ maya mothe motungata maya mothe kana ithomo ici ciothe mena cio. Kũrĩ kũndũ tũrathiĩte gũcaria cukuru na mwana ũngĩ tũrerwo gũtirĩ na art and sport science tondũ gũtirĩ na kĩharo gĩa kũigana, kũu kwĩna limitation. No Buthi, no ĩno Buthi Girls ciothe ĩrĩ nacio. Kĩharo kĩao nĩ kĩnene mũno, nĩ tũthiĩte kuona Reverend Mwaura twarĩ kuo ta presbytery, na kĩharo kĩao nĩ kĩnene mũno, na maũndũ marĩa makĩtwo kũu nĩ makũgegania arĩa magĩte handũ magĩtwara ciana gũkũ cukuru ĩno ĩna mwĩhoko na ĩna kwĩrĩgĩrĩra. Grupu ĩgwĩtwo teens nĩ maramenyithio atĩ nĩ magũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ kũrĩa macemanagia Teens Hall, nĩkuo marerwo magũthiĩ. Namo andũ mwena wa development tukamenyithio through patron na chairman wa kanitha wa Dakaraja. Ndiũ nĩkĩ ndathiĩ kũmwĩta Reverend na nĩ Eroda Dakaraja igo okĩmwĩta Reverend Dakaraja. Nĩ maratumenyithia atĩ mũthenya ũkĩte wa Kiumia nĩ tũkamũrĩrwo irugĩro rĩa irio. Irugĩro rĩrĩ rĩna haha rĩthiĩte gũthira, na mũthenya wa Kiumia nĩ rĩkamũrwo hamwe na nyũmba ĩrĩa tuthiaga gwĩteithia ĩrĩa rĩ harĩa. Nyũmba ya gwĩteithia na irugĩro rĩa irio nĩ ikamũrwo mũthenya wa Kiumia thutha wa service ya Gĩkũyũ. Koguo tũgoka twĩharĩirie nĩ tũgakorwo ho witness ciĩkaro icio cierĩ ikĩhingũrwo. Twĩna kandi tũtũmĩirwo nĩ amwe aitũ. Ya mbere yumĩte kũrĩ family ya Kesia Njeri. Kesia arĩ gũkũ. Kesia rũgama. Tũrathoma kandi ya Kesia ũrĩa ugĩte atĩ nĩ akenete mũno nĩ gũkorwo agĩtanio na kanitha wa Sociani nĩ tondũ wa kũmũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa marabataire mũno gũkorwo mena ũteithio wa mahoya na wa indo. Nĩ mwamanyitĩrĩire makoiga atĩ family ya Sociani nĩ tondũ wa ũtungata wanyu mũtikanage na Ngai atũre amũrathimĩte. Karathi Kesia. Tũrĩ na ĩngĩ ya mũmemba wa Savana district wĩtagwo Agnes Mbogo. Ndikana twĩna Agnes Mbogo. No Agnes twĩnake ũchenera Agnes Mbogo. Na family Agnes Mbogo ĩrauga atĩ nĩ makenete mũno nĩ tondũ wa ũnyitirĩri wanyu inyuĩ andũ a Sociani hĩndĩ ĩrĩa mabataire mũno mahoya. Nĩ mwamokĩire na njĩra nene mũtarĩ na kĩũnũhu. Maugĩte unselfish concern, mũtarĩ na kĩũnũhu gĩa kũmanyitĩrĩra. Makoiga atĩ nake Ngai atũre amũrathimĩte ũmũthĩ rũciũ nginya tene na tene. Nĩ ithuĩ family ya Agnes Mbogo and family. Ona tuge Ngai amarathime na thiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria na gwĩtĩkĩra ũguo kwahanĩkire
Ngai gutiri undu atoi. Mwathani mũrathime mũno. Rĩtwa nĩ Joseph Gwanjiru wa Maina na Kristo nĩ mũhonokia moyo wakwa. Tũngĩnyita maũndũ mangĩ no tũkũmamenyithia. Asanteni sana. Tupigie Elda makofi. What a coincidence. Mtu atuweka afidhie Karenga tondu sari tukamurakishe ni na twamure. Wewe tukamurakishe ni na twamure. Mtu atuweka afidhie Karenga. Oya Biblia yaku. Oya Biblia yaku tuthie thiini wa mathomo. Thoma ria mbere ni Isaia 40. Isaia 40 kwambĩrĩria 28 nginya 31 tũgũthomerwo nĩ Mary Mwaũra. And the second reading ni Johana 15:15 kwanjia 1 nginya 6 tũgĩthomerwo nĩ Ann Kariuki. Na kanjĩka wega ngaigua gũthingata kĩrĩra kĩa watho wake nĩ tondũ nĩ Ngai kĩhoti na Ngai mũiguatha. Twathoma Isaia 40 kuma 28 kũrĩkia. Isaia 40 kuma 28 kũrĩkia. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova o we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ũhoro wake ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmwongagĩrĩra ũhoti. Anake onao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, onao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhingwo makahingwo mũno. No rĩrĩ andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. Ona ningĩ magetwaraga oro ũguo ona magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya ona hanini. Mathoma nĩ mekwenderea. Bwana asifiwe kanisa. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Johana 15 kuma kamũhari kemwe nginyaga 6. Rĩkuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩ arũcehaga akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Kamũhari ga 3, inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki, rũtegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ-rĩ, noguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. Verse 5 ĩkauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ, nĩ inyuĩ rũhonge. Ũrĩa wĩikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Amurĩ mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Kamũhari ga 6 na nĩko ka mũico, mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge akoma. Honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mwathani arathime. Njĩtagwo Ann wa Kariuki na Jesu nĩ Mwathani. Thengiũ mũno nĩ gũtũthomera wega. Tũrũgame tũine goca Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai.
goca Jehova Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe na umwende muno na meciria maku na ugi wa ngoro yaku yothe ndugetigire na ndukamake uri hinya wa thi ndukareke Ngai ritafuthaga kuigua mathani nawe ukamahingia nigukirite mahaki mothe naguo wendani ugatwira igongona nacio thĩ igatoria cirawaga ikio ndugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke Ngai ritafuthaga nawe ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma ĩkĩo ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke Ngai ritafuthaga nawe wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩ ũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke Ngai ritafuthaga. Twaomba uwepo wako Bwana tunaponena neno hili. Twaomba mwongozo wa mafikira na mioyo yetu tukaweza kusikiliza. Tukaweza Bwana hata kupokea ujumbe huu ukiwa manufaa kwetu wakati huu na hata siku zijazo. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Nataka kujitambulisha kwenu, nigwenda kuimenyithania kuri inywe. Nitatumia lugha zote ya Kikuyu, Kiswahili, Kiingereza so that we are all able to be on board. Jitago Mwaura Simon ndungataga guku Kayole. Aha. Kura jigwa gugitwo Kayole Central. Guku gwitagwo atia? Hano Central nakuo. Guku ni Embakasi East. Niĩ ndiramenya mĩhaka wega no ngwĩthie ngĩmenyaga. Sijajua vizuri lakini bado najikaza kujua. Hapo ndipo na hudumu kama mchungaji. This is my second year. I came last year. Na tuko na mke wangu ambaye amesoma somo la kwanza lakini anaweza wawivu sababu mimi hakunipa nafasi ya kusimama, sasa mimi nitampea. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye tunakodisha nyumba pamoja. Mtu analipa mwezi wake. Ni uikara tuikara na gioko uguo. Mundu ariha mweri uyu uri ungi agakiriha mweri uyu. Na gutiri uri warega kuriha. Ni tuko turi very obedient. Riu ni undu ohoro ucio mwake onono muthi twinake handu hariku. Aha. Mwathani arogocwo. Amananko to KK huyu KK simama and I'm a grandfather to Karanja. If you don't know. So his mother is my eldest sister and I'm the last born. Kogo ria muramuona huko mutigathakage nake. On a light note, Bwana asifiwe sana. Yes, I'm happy for them and even to see kijana anawatengenezea mitambo. I was telling him it is good to make our children learn to serve God even when they are young. So that when he's there, hata akipata kazi kwingine, hicho kipawa atatembea nacho kule na atazidi kusifu Bwana kila wakati. Bwana asifiwe sana. Yes, watoto wetu ni wakubwa, we could not carry them here. Wamefika mahali anakuuliza maswali lakini hatuna hawa wetu wamepita kiwango at least. The youngest is in America, ayuko Kenya. So that tells you wale wakubwa wako wapi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogoco. Nitwega ukimenya mundu. Riu he kindu mutoi.
Hĩndĩ amuhe maũndũ mothe kũrĩa ndutaga wĩra nĩ gũkũ Kayole, ndamuonia mũtumia wakwa, ndamwĩra nĩ njĩtagwo mama, nĩ njĩtagwo guka nĩ Karanja na angĩ aingĩ. Rĩu koguo mwanyona haha mũgakĩmenya ndirĩ mũndũ mũnini o ũguo mũranyona. Na ndirĩ mũndũ mũhũthũ ũguo mũngĩci. On a right note, pokeeni salamu za kutoka Kayole. Walio juu, kule juu, Bwana asifiwe. Yes, I'll make sure I am not losing you. We shall be using all the languages so that we are able to follow. I'll have very, very few moments, but I wanted to sing a song. Sijui Peterson tawekewa pale mikononi mwa Yesu in Kiswahili. It is in, are you able to do it? Who does that? Okay. So that we can now move on to our lesson of the day. As the song comes, nataka kusema, I want to talk about the reasons, or I want to do a research together with you why we fail to bear fruits. Kwa sababu wakati Bwana ametupa nafasi ya kuhudumu, kwa nini sisi ambaye amewajibikia kazi hatuzai mazao? We are not bearing fruits. Ruoka Peterson ukijire. Kwa hivyo, as we prepare, ni vizuri kujiuliza kimoyo moyo. Who is this God that we serve? Gayo tutugatagali ni wewe. What is our connection with him? How do we resonate? Gai tutwaranaga nake atia rucini, tutwaranaga nake atia thaa mugwanja, tutwaranaga nake atia hwaini. When we are in our homes, is God seen the way we stay? Gai ni onekaga uria tuikaraga gwitu muci na ciana citu. Whether you are married, whether you are single, whatever level you are, God still remains to be God. Ndaigua my sister yo uga hindi ri okite guku ahetwo tigiti ni mundu. No tondu Ngai no Ngai umuthi ni ahotire kwirihira neka atia noka. Kwa ndimakanagia level ri ori as long as you are able to walk with Christ. Kali wagire Peterson. Ni waracaria. O ena guku rugongo. Ndigwiciragia ni aria me haria. Okay. Sawa sawa. Huwa unasema mikononi mwa Yesu. It goes like that so that you can get it fast. So Isaiah akihubiri akiongelesha wana wa Israeli when they were in Babylon through this writing, alikuwa anawakumbusha who is this God that we serve, because at times we have made God to be one of us. Itharu inene muno ugakoraga andu mena itharu ringi muno, andu ti serious, andu matimenyaga mwaka ukiambia kana ukirika, agitukaga umuthi tondu ni ciumia cia mbere cia Januari, ukiohoyo kirathimo umagare tukona na Januari. Wengine tuko hapa, you are not serious, you are not known whether you exist. You only exist when issues come. Hello? Bwana asifiwe sana. Wengine sisi ni wazazi. Unakuta mzazi wa pande huu ndiye anafanya kazi nyumbani, mwipande huu mwingine ameregea. Hello? Wengine hawana time na familia zao. So all these things I want us to ask ourselves, because we call ourselves Christians. Who is this God that we serve? That is the journey we shall be walking today. Reversing our minds to the past 1 year that God has made us to cross over to this year. Na hii wimbo ndio will be our backup as we sing, because we want to lay ourselves in those good hands. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. It goes like that. So ndugu yetu wa mashini tutembeze. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha.
safari, tuimbe mikononi mwa Yesu, pale kifuani mwake. Yesu mapenzi yanilinda, nami sina hofu kamwe. Mikononi mwa Yesu, tashwishi sinayo, maonjo haya dhuru, madhambi hayamo, nikiwa na Mwokozi sioni majonzi, mashaka ni machache, machache machozi, tuimbe mikononi mwa Yesu, pale kifuani mwake. Mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Yesu Mwokozi wa yeye akafa mtini, Yesu mwamba wa kale na mtumaini, na mngojea Bwana, yeye mchunga rafiki, hata kupambauka huko mashariki. Tuimbe mikononi mwa Yesu, kifuani mwake. Mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. So as we go through the lesson, I would want us to focus much on being in the hands of Jesus. All the other areas may be very shaky, lakini tukiwa mikononi mwa Yesu tutakuwa salama. Bwana asifiwe sana. So our theme, our lesson is why we fail to bear fruits. And that's why Isaiah mwenyewe anauliza Waisraeli, "O Israel, how can you say the Lord does not see your troubles? How can you say God refuses to hear your case?" Alikuwa anawauliza kwa sababu ni kama walikuwa wamepitia mambo mazito, which was true, being in Babylon and having been removed from Jerusalem. Marutetwo Jerusalem magatwarwo Babylon. Ona makaga gukorwo na fellowship ciao. No nginya mangionire Ngai wao tamatiganĩirie. Lakini Isaiah was questioning them. But John on the other side then is saying there is nothing that will hinder or is supposed to hinder. Gutire kindu kiagirwo gutugiririria guciara maciaro mega tondu mwathani ndacenjagia. Hindi ria gwi kwega aikaraga Ngai. Hindi ria gwi kuru aikaraga rio na we ndagacenjia. Ona Januari kwara aguikara rio Ngai. Ciama nĩ waigua he difference ya githomo gĩa Gĩthũngũ na gĩa Gĩkũyũ. Gĩtwaigua nĩ mararia. Hello? Bwana asifiwe sana. So as we speak about this, we need to ask ourselves very pertinent areas that we need to address. Do you bear fruits as directed? Ni uciaraga maciaro maria mwathani endaga we mu Christian, not because you are a society member, neither because you are associated to who. It is personal responsibility. Ni uciaraga maciaro maria magirire. Did you do it last year? Can we put you to account that you are a faithful person in terms of worship? Ni ukaga kanitha mathaa maria magirire. Hello? And I was challenging Kayole people. I'm happy we have one member here, an elder who is here, Bwana Kaja. Kaja tukirugame. This is our elder huyu. Anaitwa Elder Kaja.
Na rĩu tondũ ngwĩciria nĩ okĩragio ũtukũ mahoere rwĩmbo nĩkĩo akĩrehire mwarĩ wa ithe witũ. Nĩmũtiona nĩ akũinaga. Rĩu mũngĩona mũthuri ũretĩkĩra gũka kũina, ona iroto cioneka nĩ etagwo okĩre atware na iroto irĩkũ. Hũrĩra Kanja rũĩ. Kanja is our elder in Shalom. Thank you so much for accompanying your wife. That tells us that nyumbani si kubaya. Bwana asifiwe sana. Musio tikuru muthuri ucio ni murore wega. Mutiona nginya na muinire ni uramwira ndari undu ungi utigarite. Ndai na stress. Ndagioke muhutu. So my issue is I usually tell them, when looking back or when being called a Christian, what can you account? No uhote ku accountira maundu maria Ngai akuhete. Can you be accountable in terms of time? Can you be accountable in terms of responsibilities that God has given you? Do you sustain your ministry? Because you came to church by choice. You live in this church by choice, isn't it? Imutikaraga ni tondu wa kwiyendera. Mutiuka gutorwa ati karanja niwe ciamani. Ona mutiuka tondu gikonyo niwe mutungatiri. Ona gwakwa ti kuo ndi umuthi. Na ni makuhotha na ni marathoma. Na ni matangatha ati Mwaura ni turatangatha kwa niaba ya mutungatiri Mwaura. Imuteigua ona ngujiri ndangigweta nie. Agweta u. So you are not here because of the reverend, neither are you here because of the elders. We go kutondu woria muyaine na Ngai waku. Amen. And that's the focus I want us to have. So that when we are hearing other people in the media, anywhere, somebody discrediting here and there, it is upon you to have a stand and know. Niĩ njugaga ona ũngĩkorwo ũhoro ũyũ wa kĩhonoko nĩ wa maheni niĩ hakwa ngũrũmĩrĩra nginya mũico. Tondũ niĩ am a beneficiary. Tondũ Ngai nĩ andeithirie ndĩ mwanake ndianyuire bangi, ndianyuire cang'a, nĩaheire mũtumia mũthaka, ona ndĩ mũirũ nĩ mwerũ. Mũtiona ũguo? You see? Wathani arogoco. Mũtiona difference ĩyo nĩ nene? Wathani akĩnjiguĩra. Ingĩgĩcoka amene Ngai ũyũ atĩa? Tarora ũcio ũngĩmũria nĩ mathabu marĩkũ wĩkaga in terms of accountability. Hello? Niĩ ona kũngĩkorwo ũhoro ũyũ ti wa ma. Ona ũngĩkorwo ti wake. Niĩ ndingĩũtiga ngũrũmĩrĩra nginya mũico tondũ niĩ nĩ nyonaga baida. Mwathani arogocwo karanja. Tondũ no ndigwo nĩ kũu kũngĩ. Na ti atĩ nĩ gwetha njethete ngaga. I am satisfied where I am because I have seen God. Last 2 weeks I had a very bad accident. Ona ndokire kũhonokio nĩ mũtungatĩri wanyu. But God saved me. Ngari yathirire othe. Ngai akĩnduta itarĩ handũ. Ingĩcoka njuge atĩ ndĩ muoyo nĩkĩ. Angĩ gũkũ mũgereire maũndũ maritũ mũno no ndũngĩcokeria Ngai ngatho. Ona ndũngĩririkana biashara yaku yanathira Ngai akamĩcokia. Hauwezi kumbuka hata mtoto wako labda hakuwa anaenda na tabia mzuri ukaomba Mungu amemrudisha laini. Wengine wazee wenu ni walevi na Mungu amewaokoa. Wazee wengine hapa tuko wabadada wetu ni waogo. Athuri ake megũkũ no atumia ao me maheni mũno. Tageithia mũtumia na mũriganĩtio mũri ũhoro ũcio ndũngĩkorwo wamo. No, that is life. If you are told to account as a Christian, how accountable are you? I don't want us just to base with the church. Na niĩ ndĩramũhunjĩria mũrehe mbeca. Niĩ ndĩramũhunjĩria mũtuĩke accountable na kũmenya kĩrĩa Ngai akwĩhokeire akũnete ũmũrorere. Tondũ tarĩ mũngĩthirũka mocarĩ ici gũkũ ciothe cina andũ atongu mũno. No we ti kũhakana wĩkire atĩa? Ũhakanire. Those are the basic principles we need to learn. You see? So that when even you are serving, tarĩ mũkianĩrwo atĩ mũgake kĩoro, mũthaithwo mũheane mbeca. Na kĩoro nĩ kĩanyu. Na mabataro nĩ maku ũrĩtwaraga harĩa. Na nĩ gũthaithwo ũrathaithwo haha ũrehe kĩ? Mbeca.
Seriously. Karanja. No uthaithwo. Na nĩ nguonete watu tigo haha. No ndiĩ harĩa uma, no ndikĩũĩ harĩa Karanja gũthiĩte. No ũkiuga ndĩrakiuga tondũ rĩrĩ. Peterson kwĩ hĩndĩ mũndũ arathondekerwo. Nginya hau no tũthaithwo seriously. Na we nĩ ũrenda handũ hega. Tarĩu Kayole ndĩramerire ngũmakĩra kĩoro kĩega na gĩkĩrwo rwĩmbo. Nĩgetha watiga praise ĩgĩthiĩ na mbere harĩa Peterson. Peterson nĩokaga gwitũ mena my brother athire kũ. Mena my brother ũrĩa nĩ mokaga gwitũ. Nĩgetha Peterson akĩrurumia rwĩmbo kanitha. Ona we kũrĩa ũkĩhũra thimũ ciaku ũgehũra kahora. Akĩrĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũikara maica marĩa mũrenda. It is you to live the life that you want. You need not to be pushed. Hata kwako nyumbani unakaga ile maisha unataka, ugathondeka gitanda kiega. Tarĩu he mũrata witũ wĩrĩgĩte gitanda kunĩka thaa 7 cia ũtukũ, gitanda ikaunĩka. Oka kũhe rũgano rũu ndamwĩrire we nĩ kubafu. Harĩ ũkomaga ndũngĩthondeka. Your own accountability. Haro? Tamwĩrire ngo kwĩ mũndũ ũtarĩ mũtwe. Nĩwe. Tondũ thutha wa mathĩna mothe ũtwaraga ha? Haro? Ngano icio ingĩ mũtikanjũrie harĩa ciakinyire. But what I want to do to bring to your attention is that as we talk of bearing fruits, it's not only the church. It should be even in yourself, even in your house, to your children, to your majorly. Ucoke wĩyũrie kĩũria. Ngai ũhotithagia nginya ngona mwaka mwerũ na kũrĩ matana wona rĩ. Niki kiu ni itangĩmũnengera. Niki kiu itangĩrutĩra. Some of us are leaders and you serve by force. You are forced. You are a deacon, but even you don't value your work. And I said in Kingereza here, I'm a church minister, but I am not saved because I'm a minister. I work for my salvation because I have to work very hard where I have been given a station by the church. Not because of the elders of Kayole, not because of members, but because I will be accountable as a minister. We gave you an opportunity. Tarĩu athuri angĩ gũkũ mahetwo mĩciĩ kaheo mũtumia mwega. Atũraga mĩbira-inĩ ya televisioni. Okage mũcerere. Mawĩra mamwe mabatiĩ kũrutwo thaa 5. Ambia thaa 9. Nori akauga umako. Peterson akauga umako. Mũbira. Mũtumia wa mũhikagĩria nyũmba. Haro? Athuri a gũkũ mũtikamene no ndĩrenda gũthomithia athuri mũndũ ainũkage kĩ tene. Tondũ rĩrĩa ũgakũra mĩbira ĩreme. He mĩbira ũgathomithio nyũmba na ndĩgagũkenia. Nĩ aya atumia tondũ ona muona mahonokete aya matirekagĩra mũndũ. Ngoro ciao nĩ ciandĩkaga maũndũ macio mothe na nĩ ũkaririkanagia ũkerwo nĩ ũkũririkana. Wathani arogoco. So why do we fail to bear fruits? Bwana asifiwe. Even what we bear does not match what God wants. Bwana asifiwe sana. Because of time, I want to go directly now to 8 points I want to give you. Looking at the background I've given you. Whether you know you are God, whether you know your responsibility, whether you do according to what God wants. And as we lay ourselves in the hands of God, so that I can be able to cover the rest of the things. Number 1, if you read Songs of Songs 2:15, it talks of foxes. Foxes mess up with any fruit-giving tree. Rĩrĩa mũtĩ waciara maciaro wĩna mahũa, foxes come and shake. We can call them enemies within. Hello? And we need to understand we have enemies within us whom we don't understand, who make us hata tumeandikiwa pale. Si mnaona? Catch for us the foxes, the little foxes that ruin the vineyards, our vineyards that are in bloom.
Rĩrĩa maciaro maciarĩte wega, ngũnjiri mbwa igoka, ikainainia kĩro gĩgaitĩka. At times you see very successful families collapse. You see very strong churches. Kama nyinyi mmejenga kanisa very good, very beautiful. Na ciama nĩ ndĩrĩgĩtwo hĩndĩ ĩngĩ kanitha ũyũ ndona wĩ mwega. Ndigagĩtuĩke ngũhunjia ũmũthĩ. Ndĩkĩheo hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha ona ningene ndĩ gũkũ. Mwathani ũcio. Watu hata maisha mũgaka kanitha mwega ũũ. No ndũrĩ mũndũ wĩraga ũhoro wa kanitha waku. Or when you listen to Foxes, you at times even say, ndĩroraga online, listening to Foxes. And I'm addressing you and them that are online. It's good to ask ourselves, when do we need fellowship more? We fail to bear fruits because of enemy tradition. Number 2, although on the same point, let me say this. Any unprotected heart is open to foxes. Which is this unprotected heart? Ni ngoro kwenu etari gitire. Walio juu tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. I hope I'm not losing you. Any unprotected heart. Igaga ngoro yaku gitire. Guard your heart all the time. The associations you make. At times, taru jeraga andu akurea twi grupu nyingi muno tuthiaga taru imwe cirarĩ Dithemba. Ugakoraga nginya mitugo ĩrĩa ĩtarĩ ya ukristiano nĩ tureka to nĩ Dithemba. Haro? Ani jiona inyu mutikiri kuraihu na kũrĩa angĩkoragwo. Ithe mutikiri wamwe. Tageithe cio ngĩ umwĩre mutugo ũrĩa ũrathire ũru. To nĩ Dithemba. Unakuta hata wanaume wanafanya mambo mengine ambayo sio mzuri sababu ni December. Why? You need to be a Christian in season and out of season. Even when things are put there. Kule Marekani, I regularly go there. Nyumba nyingi sana za wazungu ama watu wenye wako huko, they take wine. Wengine ambao yani ugithimecie meigi especially the whites ni manyuaga wine. So they wait for you with a lot of enthusiasm. Naenda unakula wanakupea wanakataa unaniambia why you don't take kamera wetiki wakwa duto makaja no you just take a little. Na unaona ni mbali sana na niko labda peke yangu. Halo. Na no uhure gicuba no komeoko. No tondu tiguo karaja hana. I have to protect. Amen? Any unprotected heart. Number 2, poor pruning. The book of John has taught us that this garden that the Lord is the owner. This garden that the Lord is the owner. Meteo nise hagwo nigethe ciare wega. You prune them. And every good farmer prunes so that you get good fruits. Lakini nyenye mkiwa pruned mnakasirika. Taru godera amwe matirake ni horo ucio. To ni munakuda kuda nituiguite uguo ni munathi mugikuda kuda. Ona andu ni maracanga makaguranira mau makanitha te magathi ku relax thaa 10. Oguo makanywa ngirathi. Haro? Tumitugo turu mundu areigirira. Ciana ciaku ikionaga. Ajiriria nayo kajia guturehera item cia mahoya. No thina ni wao. Wako. Andu ni mafarabatara guceho. Pruning is telling you the truth that these things are not working. Tunawachiria hata kanisa. For example, do we need to be told to come and build a latrine? Really? Do we need? No. Hata mimi Karaja ningesema hakuna hata haja ya kuitiza pesa. Mungekuwa mumeandika zile vitu zote zinatakiwa. Mimi nimuitizie nikitoka hapa. Na Mungu anage kirika rucio. Tonetho ni muno guthia kioro utakire. Na nijiraga arume matigage kugurirwo itanda ni atumia. Ukomage gitanda.
urumanagire gitanda-ini utagurire. Ta geithia muthuri ucio murie kuri ukomaga ri ni wagurire. Kuna vitu tatu mimi huwa naambia wazee, mtu apambane kabisa, hata kama ni nyumba mnajenga, uhakikishe ni wewe umenunua. Naona mlango ile main, uhakikishe ni wewe umenunua na umeweka receipt. Tondu agerega kuhingura utue ndangigutwara borithi. Lakini akinunua uguze, atasema you break my door. Borithi ile yaku ya Karanja itagwo atia? Soweto ugutwarwo hau. He broke my door. Kindu kingi ni uriri tono arakare akwire kanyanga nje. Gwathi matrisi ni nyingi na urekie yaku ha. Na wa gatatu ni kioro kia nyumba. Murango uthiugure muthuri. To no ukorwo gitengerio ni nda arege na safi. Niĩ athuri ndĩrateithia, ta geithia mũthuri amũriganĩtio mwene nĩ mũrateithio. Because wazee wengine wamelala kabisa, hata fees hawalipi. Hata fees hawalipi. Hapo wamama mimi nawapea credit. Wamama wengi wamejikaza kabisa. Amen. So pruning, me I'm doing pruning. And pruning has no joy. It leaves bruises. Number 3 is confusing seasons. You don't know the season you are in. You are a father, you are a mother, you are a son or a daughter, you are an elder, you are a minister like me, you are a deacon. You don't know the season. You are just there. Mimi nimetoka Eldoret, kule kwetu huwa tunapanda mahindi. Unajua season ya kulima, kutengeneza shamba, kushima mashimo, kununua mbegu, kununua fertilizer na kujua mvua hukuja wakati huu. Unapanda siku 2 kabla ya mvua kuanza. Unaona wengine wakati mvua imegonga ndio wanatafuta tractor. Halo? Bwana asifiwe sana. Siku moja tulienda Ulaya na wachungaji wengine na wazee. Sasa mchungaji moja hakuwa amejipanga yeye ananunulia bibi yake kitu. So tukaenda kwa duka. Sasa mimi tulikuwa busy nilikuwa namnunulia huyu. We were busy. Yeye hakuwa amepanga. So we were shocked anatuletea nguo zingine anatuuliza, "Ino no igana nyina wole?" Tunamuuliza, "Tungimenya atia?" Sincere. Wewe mudosha anaenda mtu mwega. Season imefika, hatabui season. Mambo mengine hajui. Because you cannot ask your fellow colleague whether that one is the right size. You need to know the size of the shoe. You need to know anapenda nywele gani. Haro? Hata wadada nanyi mjue. Tari kule atumio na matama ida kugurira andu ao indo. Tari twe mwaka mweru. Muthuri aturite na thogithi kuma June nginya riu. Arutaga ikanungirira andu na ni uyu uguo. Kwani wewe ni wa season gani? Are we together? Season. Hata kwa nyumba, you get to know the season. Your children wamefika miaka gani? You know the season of your church. Hii kanisa lenu liko season gani? Linataka nini? How are you financially? How are you spiritually? How strong are you in each and every area? You need to have to know the season. Number ngapi 4? We don't know our species. John 15 inaongea juu ya shamba. Ni nini kinapandwa kwa hiyo shamba? What is this that you as a person need to plant in your heart? Species ya maisha yenye unachagua ni gani? Huyu shamba hili la mzabibu, Isaiah 5, you read it, I won't read. Go read Isaiah 5. You will hear about shamba la mzabibu, the choicest vine. Agia ito goko
Ngai nĩ atũhete opportunity to do the best species. We be the people, prayer warriors. We be choir members. We be. No nĩ ũgũkora gũkũ mũndũ aikaraga ũguo. Ona ndoĩkaine nĩ wakũ. We no gũka ka gĩthomo akainuka. No angĩgĩa na ũndũ akanjia gwetherera no wĩragwo. Haro? Rĩngĩ na kamwana karenda kũhikania. Nĩ arenda andũ mamũteithie. No wĩragwo. No atũraga kũ? Species. Uceraga nao. Ni mũndũ ũngĩkũheithia gĩtĩo kana ni mũndũ wa gũgũconorithia. Halo? Mĩtugo yake hana atĩa? Species. We need to see very serious members. Number 5. Kila mti ndio uweze kuzaa vizuri, unaweka mizizi chini vizuri. Deep rooted roots, or you can talk of setting our roots deep enough. Ni wega gũthiĩ kũrĩa kũriku, kũrĩa shaitani atangĩũka, tondũ twaikara hũgũrũrũ-inĩ, shaitani ndagatũ. Be deep rooted. Let our church be the church because we own it. Amen? Tutigaikara tarĩ kũringĩrĩrio gũkorwo gũkũ. Gũkũ nĩ kwanyu nĩ gwitũ ithuothe. We own it. Be deep rooted in your faith. Don't follow any other script that is around. That it is you who knows why you came here. Ndio nimewaambia mimi hata ikiwa hii maneno si ya ukweli mimi siwezi toka, because I'm deep rooted here. I know the value. I know how my children have benefited from this faith. I know how God has worked with us. That history is with me. Then how can somebody just change me? Ati kwa sababu tumeitizwa pesa, ati sababu tunajenga kitchen. Haro? Ati kwa sababu tunajenga shule, nijue ni muraka dhukuru. All these things, it is for us to work hard and bring up a generation that is worth the times. Number 6. Katika kila shamba lazima tutoe mawe. Go read Isaiah 5 once again. Kweheragia mahiga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kweheragia mataro matari mega. Bwana asifiwe walio juu. Are we still one? As I hope I'm not losing you, I'm trying to balance. Kuondoa mawe kabisa katika maisha yetu. Kuondoa mawe, it is to realize yourself and learn the environment surrounding you. If it is this church, we are so hierarchical. Tuko na local church, tuko na district kurudi chini, tuko na cells, uko na deacon kule chini. Ukitaka kuja kwa wazee wa kanisa kuna mechanism, ukitaka kwenda kwa mchungaji, presbytery. We have a very good system. And our church is very democratic. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, katika hali ya kujipanga, kutoa mawe, assess, ujue, who are the people closer to me? Wale tunatembea nao tabia zao ni mzuri. Can I be able to grow? Unajua kuna watu wengine wanatembea na marafiki na hawajawahi kufanya assessment. Ni vizuri kutotembea na anyone. Ndikwenda kuina nyĩmbo cia dasi no he muini wa inĩte akauga nĩ kũrĩ aratama rũthiaga atĩa rwĩmbo rũu. Eni rĩu karanja tini ndainithia nĩ kũria ndeka atĩa. Number 7 is detaching from the vine. You need to hang on the vine. Don't detach yourself. Jesus Christ is the true vine. Don't detach yourself. Remain there. Whether troubles, whether happiness, whether friends are with you, whether whoever is with you, don't detach yourself. Remain there. And finally, we are designed to bear fruit. But sisi hatuzai. We live in a state ya kutotosheka. We are never satisfied. Kiingereza tunaweza sema we live in a state of barrenness. You are a member in this church, but you can be equated to be a barren person because the whole year you are not seen, you are not active, you are not doing anything. Kila kitu ikisemwa ni kulalamika, ndoiganagira.
ona ngĩrwo ũndũ ũcio nĩ mwega atĩa we wonaga mwena ũrĩa mũru. Bwana asifiwe sana. Ni kama nyumba tu, unakuta mama amejifunga leso, amepika vizuri kabisa. Ndugu anakuja anasema nĩngũrĩte. Haro? Tahutia ndogo yo kiande mũrie mitugo yo nĩ ũmĩoĩ. Wanarwara mũrimũ ũcio. Mtu amejikakamua kabisa, amepanga kutoka asubuhi. Ati apikie watu wake na wewe unakuja Peterson. Nĩtũikara handũ na andũ ndarũma kanyamu. Are we together? Kaguiganira. Kanitha-inĩ hata tuseme nini kwa church, wewe kila siku ni complain. You are never, hata kwa wewe mwenyewe, hutosheki kwa wewe mwenyewe. You don't trust yourself. Ndwĩtĩkĩtie ona hanini. Why? Because hujajua siri ya vile unastahili kukaa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na rĩmwe rĩ nĩtũgeraga maũndũ maritũ mũno tukariganĩrwo nĩ ũrĩa hinya wa Ngai ũhana na wega wake. Lakini kwa sababu mwaka huu ni mpya na ninajua labda hamujaku na nimesikia chairman amesema saa 8 ama saa 9 mnakutana kufungua. I would want to take chairman very few minutes. Ndio niwaombee nyinyi because I'm your reverend today. So that we can start the year well. Sawa sawa? Yes. Nitaanzia juu nikiteremka. Kwa hivyo nataka kuombea wazee wenu hawa. Athuri ukai hadi muhoere. Mwirigite kuhoerwo. Kai. Onawe kaja kuhoerwo guku. Tutasifu Bwana kwa wimbo mzuri uko hapa wanapokuja. Jesu jikaria moteine. Tunyitane moko. Itinaine kia otugi. Ibeka sako. Ero kuonania. Rumaga gorogoda. Toine moteine. Simame. Moteine. Dore moshaga. Kwenda gukena muno mwathani na gugutira ni tondu wa fraternity no ya thuria ya kanitha. Umaheanite thiini wa congregation ino mwathani magutungata irungo-ini ria uthuri wa kanitha. No kamahe responsibilities huthu na nditu mwathani cia kumanage maundu mothe megie kirindi gia kanitha uyu. These are very very big responsibility and this is a very small number. Ngai mwega twamwetirio hotani waku Ngai ithe itu wa iguru. Umarathimage na irathimo ciaku iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha. Kũngĩkorwo ũmwe wao ũragera hatĩka-inĩ ũndũ wothe Jehova, twahoya ũmũninĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twamahoera kibali, we call for your favor. Na nĩgetha Ngai hĩndĩ ciothe mekumagara magatiga mawĩra mao. Aitha nĩ tondũ wa ndwari kana ikuũ kana mohiki kana mawĩra marĩa mothe mahete nginya district. Ndũkanareke mawĩra mao mathũke. Ona barabara-inĩ mwathani ndũkanareke mahĩngĩcanĩro matengerete gũgũtungata. Ĩkaga maũndũ mothe mega mĩciĩ-inĩ kwao mena atumia na athuri. Ciana ciao mwathani itikana-tuĩke cia kũrigia. Jehova ituĩkage cia gũtongoria. Ndũkanamareke mathekwo nĩ thĩ. Thĩinĩ wa Thaburi 112 twĩraga the children of the righteous will be mighty in the land. Twarathimĩra athuri aya mwathani maũndũ macio Ngai. Mĩtũrĩre yao yagĩrĩre na ĩkinyanĩre. To the glory and honor of your name. In Jesus' name we pray. Ongorwo we deacon na we gũkũ ũka ũingĩre haha gatagatĩ. Make the circle a bit bigger. Deacons kindly to rush haraka. So tirarekania ithuĩ tũgũikara ũguo. Elders, deacons. Nĩnjũĩ maũndũ mamwe gwĩka mũtirĩ mwagera no nĩ wega. Kwĩna bishop mwerũ ũmũthĩ. Aya, wakiingia elders tushikane. Elders wakiingia ndani, we hold our hands elders as we had done before. Let's pray.
Peterson munyitanite hau. Okay, let's pray. Nitukwenda kuneana endwa ya moko-ini maku mwathani deacons. Aya nio marutaga wira na athuri a kanitha mashinani. Na Ngai mwega ngeneana kana atano kana atandatu na eldo umwe. Twahoya ngwataniro. Twahoya mwathani kuheo uge uria umite kuri we. Nigetha ona ria mekurugama on behalf of the elders or on behalf of the entire church. Riria ona megutiga mawira mao. Ngai mwega ukamaririkanaga. Ndukana reke maconoke. Ona maheaga indo cia guteithagia wira waku. Ngai mwega kuria marokaga rucini ukarathima maguru mao. Makeinuka hwaine mwathani makaina nyimbo ciaku makeinuka. Rathima athuri ona atumia ao. Ona ria me single Jehova maririkane. No marathimaga hindi ciothe Jehova ndukana marekererie maragara hindi ona imwe. Ririkana ciana cia andu aya umarathime no meke wega. Twahoya ugo tukwihokete ni ukumateithia no mahe ngwataniro. Ona makihingura hwaine Ngai umeke wega. Ni undu wa Jesu mwathani witu. For the entire church, munyitane uguo mucokete. Elders tabaki tu hapa. O mundu ni anyite uri ungi guoko. Tukuhoya twi hamwe ta kanitha. Elders, you can join them. Ona mungi majoini ku muhurunjukite mutukane nao. Mudigio haha. O elder ni athie ku thiini handu all the corners. Munyitane moko. Muthe no okio haha. Muthere ke athi haha. Peterson Kamau acio ahuthu mambate kure iguru na ihenya. KK kibia juu, wewe ni kijana. Wapi Peterson? Juu. Nakai tuhoe. Tukwenda kuneana kanitha moko-ini maku Ngai. Aya ni andu aku mwathani merutaniirie kuruta mawira maratugegia na maundu manene. No ni tukumhoya undu umwe Jehova. Maciaro megwitikirika. Aria mariganĩirwo nĩ wĩra wao Ngai mwega maririkanie. Tutikwenda mwathani mahano mature na project itararika. Twaregana na uhoro ucio mwaka wa 2026. Twaregana na nginya uhoro wa payments ya bills ciao. Kanona ministry maintenance. Rathima mihuko ya members aya. Kuria maumagaraga rucine magethie. Jehova okamagitagira. Mahingura biashara ciao. Ngai mwega igatherema. Some of them are contractors. Regiona kwe biro ciao iregete na thirikari. Jehova twahingurithia mirango eo nigetha indo ciao imacokerere. Twarathimithia ciana ciao ituike ciana njega, ituike ciana ing'ara, ituike mwathani ciana igwitikirika. Aria mwathani marikitie mathukuru, Jehova mwega umahe mawira. Aria makinyetie miaka ya kugia na family, Ngai mwega umahe athuri na atumia. Jehovah, we declare all the good things, this being the second Sunday of the year 2026. And we want to speak loudly that we are walking with you. Ithuĩ mwathani tũtikũgio nĩ mbwe. Ithuĩ mwathani tũtikũgio nĩ njuko. Ithuĩ mwathani tũtigũcoka thutha. Nayo mĩciĩ itũ Jehova, twahoya tuĩke mĩciĩ mĩrathime, mĩciĩ na gĩkeno. Tũkwenda tũgĩũka gũkũinĩra gũkũ tũrĩa ndona maraina na gĩkeno gĩkauma ngoro ciao. Ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũhĩnga mbere ya family ici ciothe, kana nĩ ndwari, kana nĩ aciari ao kũgĩa na mathĩna, whichever is the obstacle, we pray for a mighty breakthrough in the mighty name of Jesus Christ. Twanyita na moko ta fraternity ya athuri a kanitha, deacons, members, our young people, Lord, may you bless them. Nĩ tũkwenda kũhoera ciana citũ iria ciĩ kũrĩa igũrũ. Kuma rũciũ nĩ megũcoka macukuru. Ĩtĩkĩra mwathani kũmaririkana, kũmahe tha cia rũgendo, magĩe na kibali mathukuru marĩa marathi. We want to pray that, Lord, where they are going, the Lord, they will gain favor. The Lord, they will start their secondary education well. That even the parents will have the school fees. They will be able to pay for them. We pray for journey masses. We pray for acceptance. We pray for good weather. We pray even for strength and anything that will make them succeed. We want to come against the spirit of division as a church. We want to come against any spirit of laxity, any spirit that, Lord, will lead us back as we have held our hands
Lord, may it please you to bless this church. All the projects, the Lord, they may be able to finish them and on time. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Let's appreciate the Lord for his doings. And I will now call my elders back. The rest we can be seated for the next program. Jesu jikaria moteine gethi maine kia otugi hero wako onania rumara gorogoda oteine Jesu karohe kega ni undu wa service ya muthenya wa umuthi no wike wega makiria ya uguo pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Thank you muno mchungaji witu ni undu wa kiugo kega tumuhurire karuheni. Thank you very much. Twakira kahinda kangi ga kuoya iheo citu tugitongorio ni Elder Daniel Joe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke na arĩa matũmĩte thĩinĩ wa mitandao itũ moke tũthiĩ haraka mathaa maitũ nĩ mathire piũ. Halafu wale wako na shukrani watafuata. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Kanitha turugame mutungatiri. Thank you. Nitugugutia muno mwathani na tugagucokeria ngatho. Indo ciothe njega ni ciaku na ithuĩ tũrĩ aramati mwathani. We are stewards for all that you have given us. Endo aya marugama na gĩtĩo mwathani magĩgucokeria ngatho na indo ciao. Ciumĩte mĩgũnda-inĩ, mawĩra-inĩ, ciumĩte biacara-inĩ, ciumĩte kũrĩa mwathani iheo ingĩkorwo iheanĩtwo na makehokana atĩ Ngai mwega nĩ marĩrutaga icunjĩ ciao kũringana na ũrĩa mwathani wa mahe. Marathime no meke wega. Tuciamũkĩrĩte na tugacihoera atĩ Ngai mwega kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũragera hatĩka-inĩ yondũ act ĩno ika ĩtũme mwathani ũmũririkane. Reke ciĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ waku mwathani o maikũrũkĩrie irathimo ciaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mwathani witũ. Amen. Arĩa mena ngatho moke. Arĩa mena ngatho manjĩrĩrie gũka. Praise and worship. Mumekimya sana. Elder Jane. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici ciaku ũtugĩte na mĩtugĩre yaku ya magegania. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmakenetie na ithuĩ ta kanitha nĩ tũgũkena hamwe nao. Nĩ mokana nĩgetha macokie ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũmekĩire tũkirikana kũrĩ arĩa 10 wahonirie na no ũmwe wacokire gũgũcokeria ngatho na ũkiuga you have made him whole. And now we commit these loved ones to you because they have come to give thanks to you that you may make their lives whole. And this is a prayer of faith in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Ngai we otoire agu nagu Dwalaga hinya kano kaoto Ngai morurumo wa mehomo yaku Tomana mai meyo bereva Ngai isoka nasyo siatara siagu Nesyakugarona inya wasyo Nekugutia kuina mirire Nakudada yenyedenyi etie Juge ate kiugo gyaku keinya Nakio yabararĩtio igũrũ warĩtwa nawe ũrokĩgocwo ũraneneha Ngai ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ni nyĩmbo cia nainono na ikagano Shigoro igatugano Nadire naigwarwe marwe sama Naruoro kerete roro wachekerie Moro wage kwa tweke igobona Moyo wate Turia tuigire Sunday tuigane turenda kurikia wira wiaria na nikio giatuma tuge tuoye tondu ni tuigire Sunday studio na turia twerwo ni kiugo muthi kanitha uyu ni witu twarikia pitia pandei pitia kwa umulango enda uone kitchen ile kazi imebaki kidogo itakuwa inaisha before Sunday na Sunday tutakuwa na the commissioning ya kitchen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunawaalika, tulisema leo tukuje na kitu kikubwa kidogo tuweze kumalizia hiyo kazi yote ndio Sunday tuwe tunatumika. Praise and worship, tulete vitu vyetu tumalize hiyo kazi ndio tuombe. Elda Mutonga atatuombea. Tukuje members. Kama uko hapo ukitaka kutumia pembel, tumia pembel ya mwisho ile ya 10 bob. Tumia pembel ya mwisho ile ya KCB ile ya 10 bob. Tulisema Sunday tukuje na kitu tumalizie hiyo kazi. Pembel, naona watu wanaangalia pembel studio. Pembel katika bahasha the last pembel ile ya 10 bob ile imeandikwa development na 10 bob, hiyo ndio tunatumia studio. Pembel studio ambulance ndio hiyo
Deacons. Ningehota Deacons. Tusimame. Ningehota Yoda Muto. Niwekete magegania. Ningehota niwekete magegania. Ningehota utalelia. Ningehota utalelia. Ningehota utalelia. Niwekete magegania. Ningehota utalelia. Niwekete magegania. Niguo mwathani niwekete magegania. Maundu ngoro citu itangihota gutariria. Maundu ngoro citu mwathani itangitaukwo. Ni amu wikaga magegania wihuritwo ni uthingu. Na nikio mwathani wi uturaga muoyo ni twanyiha mahinda mangi tukienda gugutia na tukienda kwambararia ritwa riaku. Ni wega tondu we ni ukoretwo wi Ngai hamwe na ithui, ni ukoretwo wi mwegito witu mwathani wa matuini. Ni wega mwathani wa ni undu wa kiheo kia mwaka mweru twagutia mwathani na twagucokeria ngatho na makiria mwathani twenda kuga ati ni tugugweterera na ni tugukwihoka iguru ria muturire uyu mwathani. Ni wega ithe wa matuini tondu wonete kwagiriire ugatutua matigari muthenya wa umuthi niguo tuke nyumba ino itanitio nawe niguo tugucokerie ngatho ni undu wa maria mothe utwikire Ngai. Mwathani mbere itu ni twaruta igongona ria ngatho, twaruta maruta maitu mwathani mari kionereria ati ni tukenete ni undu wa maria utwikire mwathani, ona maria utwiriire na maria tukwihokeire. Na nikio mwathani twambararia indo ici na kuri we ici ciarutwo na ngoro inyihite muno mwathani, na niguo twike wa gucirathima no twike wa guciamurania na niguo ithie na mbere na kuruta wira waku mwathani. Na ithuĩ mwathani twaruta we ni utwina maritwa maitu, twaruta muhothi wa muthenya wa umuthi, twaruta wira wa mbeca cia kunyitirira riko rirakwo guku kanitha-ini mwathani. Twahoya ati utungata uyu mwathani ndukana twike wa mana, tukigakorwo hatika-ini mwathani ukaririkana muthenya wa umuthi nacio kindu haria kiumite mwathani. Twahoya ati ni undu wa utugi waku witikire gutigicokia mwathani, twerekerie hari we Ngai iguru ria mahinda mothe Ngai, ona mahinda ma gutigana twahoya twike wa gutwarana na ithui, ona muthenya wa kiumia ungigatugomania giikaro giki ngumo na ugoci na igagucokerera mwathani. Na thiini wa ritwa riaku na Mũrungu Jesu Kristo twahoya na ningi twacokia ngatho, amen. Nitwakinya muthia wa githomo kia muthenya wa umuthi, koguo gucokia mwaro hari chairman nigetha nengere mutungatiri aturikirie na benediction. Ni marathimo kihore mathani waku rohi rwega. That is not enough. Hore mathani waku rohi rwega. Wacha tumshangilie na tumpigie makofi kiongozi wetu wa ibada. Tuliga rimwe. Tumshangilie na tupigie makofi kiongozi wetu wa ibada. Na neighbor, hebu salimia mwenzako mwenye umekaa naye mwambie, neighbor ni moto wa bata muno. Na walira mchungaji murata bitu murata wakwa nie twaine tucemanitie kundu kuingi muno nawe. Na walira na niguo Ngai akuhuthira. Wapi makofi ya mchungaji wetu? Wapi makofi ya mchungaji wetu? Utware Ngai citu tukenete na ni twakena na no tukubangana ringi riega na ria hinya. Twina Surualis wakati ulikuja hata hukuwa na mwili mzuri. Ona ndwari muthaka uguo uhana umuthi. No ni kuri Ngai matu-ini makofi yake. Ni ona inegene no tuge ni tondu wa Jehova. To Ngai ni acenjagia maundu makagirira makiria. Ciro ndwahanaga uguo ti uguo ona inaga uboekete somehow. No mwathani ni wa bata. Na ni tukuonaga kore okoragwo ni tukuonaga. Wapi makofi ya Surualis?
Siko Alice. Siko. Ogo ono cio wakorehire fare. Ndatoire guku ni athire murimo. Ni tondu wa mwathani. Lispa. Thank you. Nukwendithiriria kanitha uyu witu. Tigona no hanini, ona no twetie transfer yanyu murieri mukeku. Ndio kuona tona na haraka yole tukaringa muno. Elda. Na mutumia waku, thank you. Na mutigathie riu ni ndamuhoera rutha officially. Tondu ni turacoka hwaini ni tondu wa revival. Twenda kuhingura district citu na mumenye ni twa commission ni muchungaji. A commission elders othe, a commission members othe, ginya deacons. Wapi makofi ya commission ya kuwa commission? Kogo Lispa and Mr. Tutigo goko tugethie na mbere na muhunjia witu uri oroka ahana uyu witu guturingira kiugo ginya tuigue wega. Kogo mutigathie no guo haha thutha ni tuthiaga na tukaiguo thie witie kindu ha thutha Sujamol kura kuja na ithuĩ tũtiku no biro nĩ yaku ũrĩhe no Francis andũ mwarĩa maĩ ma gũikũrũkia meho maĩ meho nĩ tondũ wa Mwathani. Koguo Ngai tũrathime mwarimũ na cukuru tũracokia ngatho tũkamagia atongoria aitũ cukuru no geja. So already we are on. Na cukuru already ciana 700 already ni marorete makofi. Arimu mekua kuigana aria maratigarite ni maracaririo ni ofisi ino yitu na bodi yothe. Koguo arimu akuigana mekua makofi. Turauga ciana transport ya igeha muno matikahinyane twetie ngari ya gatatu chea yuke tutikahi ciana citu maikare wega na inyuĩ mũtorehere ciana gũkũ nĩ kũrĩa gũkũ matumbi nyama sausage thabutha indo ciothe gũkũ nĩ marĩaga nginya mũcere. Koguo mũtorehere ciana tondũ tũramarora macirahi. Wapi makofi ya viongozi wetu kutana rugama nayo. Ohoro wothe wa thĩna wothe wa transport nĩ elder witũ nĩwe patron. Kwagĩa thĩna ndĩmũhũrĩre na hũrĩre chair tũtigũkinyithia thĩ na tũtigũkũhe thayũ nĩguo ciana citũ ikuo wega me hamwe na Njoroge wa Mwaũra. Where are you? Njoroge wa Mwaũra? Yes. Tũtigathĩnĩke ona hanini ciana ikuo onokorwo nĩ bathi ya kana we are ready. Chair ready again. And you are the office executive again. And note it better. Niki we. And note it better. We are on standby waiting. Ciana ikinya 200 ohoro wa gwaka haria. It is a fraction of saying okugatu. We are on standby waiting. To standby tweteria mutwire ni makira. Uria gugako no mucemanio tukamwita turiki ohoro. We are on standby. Makira, there is no cause of alarm. Waitana tu twete andu guku tucarie milioni 3 twambĩrĩria haria. Koguo there is no cause of alarm. Thank you. Tuwapigie makofi. Ngai tamũrathime na mwĩke wega. Nĩ twarĩkia tũheo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri witũ. Hena ũndũ mũtongoria wa gĩthomo. Twĩre ũrĩa gũtũhunjĩria no tũririkanie na mũhunjia wa Sunday eho. All right. Studio. Excel Grace Explosion. I want you to give the Lord a shout in this Kwaira Otubine. BCEA Sosiani Church warmly invite you not just to another service but to a divine encounter. This is our official welcome back to service, back to purpose, back to kingdom impact. All
districts are invited as we gather for a powerful time in God's presence. Gospel Minister Shiko Alice, together with our anointed praise and worship team, will lead us in a deep and powerful Kigosho session. Come expectant for an exhaling grace word that will stir up your spirit, strengthen your faith, and position you to walk boldly as a servant of God. Exhaling grace, Kwarira Utugine. God is calling us higher, and His grace is more than enough. Don't miss it. PCEA Society Church, Oasis of Love, of Love. Thank you so much. Ucio ni undu mwega ndakuga kuma guku kaja we githe twakiona tuwega ukiuma guku uguo tukauma guku mwena rispo uguo. There are good things. I'm happy for being with you. I was given this opportunity quite a while na ndakiuga ni wega njuke ni ndakena ni kumuona. Bwana wabariki sana. I have seen you are doing many things. I had come here during the time you were closing the school. We were with some of the leaders I have seen. What you are doing is so good. Let's love our church. Let's support it. Once you are done with the projects, they will also reap back. They will help you grow and you move to very high heights. Otherwise, you have the favor of God. You have the capacity. So you need only, as we have prayed, to hold one another, and then things will work well. Bwana asifiwe sana. Umuga kijeragira ni mwamenya. Tigagikaragia guku mu akimenyaga ona wa muhakanikaga atia yakiragirio. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Baba mweza wa kila jambo. Alasiri hii Bwana umekuwa pamoja nasi, hata kutukumbusha hali ya kuzaa matunda, hali ya kukufanyia kazi, hali ya kujitolea katika familia zetu, hali ya kujitolea katika mahali tunapofanya kazi yetu ya kila siku, hali ya kujitolea kama members wa hii kanisa, hali ya kujitolea kuangalia miradi ambayo tuko nayo yote. Baba tunakushukuru. Twaomba masaa ya jioni Bwana watakapokusanyika kufungua district zao na kuwa na wakati huo mzuri wa kukusifu, we pray for an open heavens. Twaomba mambo yote yakaenda vizuri, nikiomba amani ya Mungu ipitayo fahamu za mwanadamu iwahifadhi mioyo na nia zenu, ndiposa mzidi kumjua Mungu na kumpenda na hata mwana wake Yesu Kristo. Nazo baraka zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi na kuwa kwenu sasa na hata milele. Tugishokia Biblia Vestry, praise and worship, give us a song. God bless you and have a productive week. Wadirikaniye ugande wega Imanueli wangai Neodirikanite Nekiodinasoka ugande wega Nigeriganiro Osoka hawa Wadirikaniye ugande wega Imanueli wangai Neodirikanite Nekiodinasoka ugande wega